Spika wa Senate ni amukirite maumirira ma uhitukia wa mutaratara wa BBI kuma kuri kaunti 29. Mawakiri atatu amaigirira kunyitwo gatundu thutha wa gukunyanirwo ni muingi uria makoretwo makihenia. Children are safe, they are going to do their exams. Na mehariria maigeranio cia KCPE na KCSE ni marikiriru Minister wa Githomo kuga. Thengio muno makiria ni mohoro matura-ini gikunyita ugeni ni njitagwo Gathoni wa Ng'ang'a na mutwathiriri na njira ya ciiko etagwo Wanjiko wa Njuguna. Tukiambiriria mehariria mothe maigeranio ni marikiriru na gutire muruto onomwe wandikithitio gwika kigeranio mwaka uyu ugutigirirwo ona thengia morito maria makoretwo magumeire ruhonge rwa githomo kurumirira king'uki gia COVID-19. Akiaria ri kaunti-ini ya Kiambu, Minister wa Githomo George Magoha ni ateaneirie muhuhu ati thukuru itire iramukira mbeca cia kugura chemical iria ihuthikaga igeranio-ini cia mathomo ma biology, chemistry na physics, akiuga thirikari iricemba gutigirira indo ici ciothe ni ciamukirwo mathukuru-ini matiganite guku bururi-ini. Mawakiri atatu amaigirira ni maikitio ngono thutha wa kuhofanirio ni kiama kia LSK unyitaniri-ini na maabitha borithi kuma gicigo-ini kia ubunge gia Gatundu ya muhuro kaunti-ini ya Kiambu. Matongoretio ni muikariri giti wa kiama giki mwena wa Thika Daniel Gachau Mwangi maugite atatu aya mahofanirio thutha wa gukunyirwo ni muingi uria ukoretwo ugikaya thutha wa mawakiri aya kumakungiria wara na kumatunya mbeca ciao. They have gone to an extent of setting up offices and pretending that they are advocates and therefore hoodwinking members of the public. Today, through our operations, we have managed to capture to net 3 of them who are in the process of offering these services, and we have presented them to the police station and charges are being preferred. Kuringana na Gachau, mikoro ino ikungagiria muingi wara na kumerithiria ni mekuhota gukua mashira mao na kumatetera magoti-ini kuria macokaga kumete imajika cia mbeca na kwiguna na mamilioni ma mbeca cia muingi uyu. Witnesses who are ready to testify and present the case to support our evidence, and we are now giving warning to any other person who intends to present themselves as such without being qualified that we are coming for them, and we are interested in cleaning up this process and making the advocates' names stop being besmirched by people who are masqueraders. Kuhana guo kurumirira mugururi uyu amwe a mawakiri aya amaigirira ni mahotire gwithara amwe makihinga wabici ciao. Gachau akimarutira mukana wona manyitikana matikunirwo ritho ni watho. We are here to send a strong warning that lawyers are a self-governing and presenting institution. We have systems within us to net people who are errant advocates. We don't deny that there are those ones amongst us who are errant. Miario no ikinyitwo baru ni mwandiki wa kiama giki Stephen Wanjiru uria uritie muingi gukoragwo cemba mahinda-ini mothe na kuburura mikora teno gukwa gitetera kiama kia mawakiri LSK na kuga ni marumagirira mitaratara yothe udumwe na kuona mawakiri ao makoragwo na uigiririki riria mari wira-ini. But we need to send a clear message that we are not going to be intimidated. We shall not bow because of this kind of behaviors, because the moment we were elected as leaders of this chapter, we took it upon ourselves that we are going to defend the practice and defend our source of livelihood as advocates, and consequently defend the place where these members of public are going to seek this justice. Atatu aya matanyitwo gukinya igoti-ini muthenya wa rucio. Handu-ini ha Kameme TV njitagwo Gathoni wa Ng'ang'a. Gicunga muhera ni mutukanio wa mbica icio no na ningi riboti yo no tukwirigireire gukorwo tugikunengereria egie mawakiri atatu amaigirira aria maikirio ngono mwena wa Gatundu ya muhuro kaunti-ini ya Kiambu thutha wa kuhofanirio ni maabitha borithi unyitaniri-ini na kiama mawakiri bururi-ini LSK. Tugicokerera riboti egie mehariria maigeranio ni ati mehariria mothe maigeranio ni marikiriru na gutire muruto no mwe wandikithitio gwika kigeranio mwaka
mwaka uyu ugutigiririo na thutha ona thengio wa moritũ maria makoretwo magũmĩire rũhonge rwa gĩthomo kũrũmĩrĩra kĩng'ũki gĩa COVID-19. Akĩaria rĩ kaunti-inĩ ya Kiambu, Minister wa Gĩthomo George Magoha nĩateanĩirie mũhuhu atĩ thukuru itirĩ iramũkĩra mbeca cia kũgũra chemicals iria ihũthĩkaga igeranio-inĩ cia mathomo ma biology, chemistry na physics, akiuga thirikari ĩrĩcemba gũtigĩrĩra indo ici ciothe nĩ ciagũrwo na nĩ ciakinyio mathukuru-inĩ matiganĩte gũkũ bũrũri-inĩ. Igeranio cia KCPE na KCSE itanyĩtwo kwambĩrĩria ihinda-inĩ rĩa ciumia ithatũ ciũkĩte. Thirikari ĩkiuga meharĩria mothe nĩ marĩkĩrĩru na gũtirĩ gũcoka na thutha. Akĩaria kaunti-inĩ ya Kiambu, Minister wa Gĩthomo George Magoha augĩte arutwo othe arĩa mahutĩtio nĩ mathĩna ngũrani arĩ hamwe na kĩng'ũki gĩa corona na arĩa thukuru ciao ciahingirwo thutha wa mũiyũro nĩ mathamĩirio thukuru-inĩ ingĩ kũrĩa magekĩra igeranio. The examination children are all learning inside classrooms. Others where there are spillovers, we are using tents. And like I said the last time, government has spent a lot of money earmarking millions of shillings to rebuild those schools. So the children are safe, they are going to do their exams. The centers, I don't need to tell you now, but if they are registered in schools that have already submerged, serikali iko. Magoha augĩte kanjũ ya igeranio nĩ harĩirie kũigana, oho agĩteanĩria mũhuhu wa atĩ thukuru itirĩ iramũkĩra mbeca cia kũgũra chemicals iria ihũthĩkaga thĩinĩ wa practicals cia mathomo ma chemistry, biology na physics. The exams will be done. And by the way, you are talking about chemicals, sometimes do they even know whether we shall send them the chemicals? Are you trying to make me to leak the exam to you? Because you may find that we are going to send the chemical. Ihinda-inĩ rĩu akĩruta mũkana kũrĩ arutani arĩa marakuruhanio na ndũgũ cia kĩwendo na arutwo gũkorwo magĩtacũkĩrio ikinya ihiũ rĩa kĩwatho. We are looking for the list of the perpetrators. It doesn't matter who they are. We shall punish them. And we shall punish them without mercy. Because can you imagine asking a child who is 12 years to open, where are you an animal? There are so many adults there with whom you can do whatever you want to do for as many years as you want. Aciari ona kũhanũra ũguo nĩ moretio kũgĩaga na ihinda na ciana rĩrĩa ciacoka mĩciĩ nĩguo kũmahe mataro na oho kũmarũnga mĩtugo nĩguo kũnyihia ngero iria ikoretwo ikihanĩka mathukuru-inĩ makĩria mũno cia mĩtino ya mwaki. Please sit with your child, even if it is for half an hour, and discuss life. If you are a tea picker, who says tea picking is not a good profession? It is a noble profession. Makĩria ya arutwo mirioni ĩmwe a kĩrathi gĩa kanana nĩo matanyĩtwo gwĩka kĩgeranio gĩa KCPE na makĩria ya arutwo 700,000 makorwo magĩka kĩgeranio gĩa KCSE mwaka ũyũ. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Ngina wa Wadirwa. Speaker wa bunge nene ya bũrũri na mũrunawe wa Senate Kenneth Lusaka nĩ manĩrĩire nĩ marĩkĩtie kwamũkĩra watho ũrĩa ũrahĩtũkirio wĩgiĩ ũcenjio wa gatiba kuma kũrĩ bunge cia kaunti 29 na torĩa Nũngari wa Kamau aratũtarĩria kamĩtĩ ya mwanya ya kũmũrĩka makinya marĩa mekũhũthĩrwo gũtemania mũtaratara ũyũ wa watho bunge-inĩ cierĩ nĩ irĩkĩtie kũmbwo gũkũ kamĩtĩ ya mwanya ya BBI ĩkĩgathĩrĩria bunge iria irahĩtũkirie mũtaratara ũyũ. Mũgithi wa BBI ũroneka kũhanyũka na makĩria thikũ ĩmwe tu thutha wa bunge 38 cia kaunti kũhĩtũkia mũtaratara wa watho ũcenjia wa gatiba maya mothe makĩoneka kũhanĩka arĩ njĩra ya gũthara mahinda mbere ya Kenya marikĩte mĩhang'o-inĩ ya referendum. As are of a similar opinion, say aye. Kũringana na gĩcunjĩ kĩa 257 mũtaratara ũyũ warĩkia kũhĩtũkio nĩ bunge 24 cia kaunti ũbatiĩ nĩ gũtemanio bunge-inĩ cierĩ nĩguo mawarĩrĩrie na maũhĩtũkie. Ũmũthĩ speaker bunge cierĩ makiuga nĩ marĩkĩtie kwamũkĩra wĩira wa kũhĩtũkio kwa mũtaratara ũyũ kuma kũrĩ bunge 29 cia kaunti ũgĩkinyĩria ũmũthĩ.
Kenneth Lusaka wa Senate na Justin Muturi wa bunge nene ya bũrũri makiuga nĩ marĩkĩtie kũmba kamĩtĩ ya mwanya ĩrĩa gũthondeka mũbango wa ũrĩa mũtaratara ũyũ ũgũtemanio bunge-inĩ ici cierĩ. Somebody saying do referendum together with elections. If you do referendum with elections, then the next parliament will not satisfy the requirement of gender rule. They are talking about 2027. No akĩaria na andĩki a mohoro mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ya mwanya ya BBI Junet Mohamed nĩagathĩrĩirie bunge 41 irĩrĩkĩtie kũhĩtũkia mũtaratara ũyũ, gũkũ akiuga kũhĩtũkio kwaguo nĩ wĩira mũiganu wa ũrĩa Kenya mathiĩte na mbere kũhĩmbĩria BBI. Nake Raila Odinga egũcamanĩtie na mbeũ njĩthĩ kuma kaunti-inĩ ya Meru kũrĩa maugire makorwo makinyita mbaru mogarũrũku kũhĩtũkĩra BBI. That's why we said we need to change it. Hence the BBI. Sasa tumeweka kama pandisha from minimum 15% to 35%. Naona gũtuĩka mũgithi wa BBI ũroneka kũhiũka mĩtũkĩ kũrĩ ona mũhĩnga wa macira makĩria ma 7 marĩa mahandĩtwo magoti-inĩ mĩgema-inĩ na ũkinyanĩria wa BBI, na kũringana na Junet magoti nĩ mabatiĩ kũhĩka mũtaratara ũyũ kuona Wanjikũ nĩ arĩkĩtie kwaria. Maya mokĩte rĩrĩ kamĩtĩ ya bunge ĩgiĩ watho ĩthiĩte na mbere gwakĩrĩria mĩhang'o ya gũtigĩra mũtaratara wa watho wa referendum ũrĩa ũbatiĩ gũtongoria Kenya mĩhang'o-inĩ ya referendum nĩ wahĩtũkio na njĩra ya naihenya. No one can stop reggae. Nobody can stop reggae. Ngĩribotera Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Nũngari wa Kamau. Aya tũikĩrie na riboti ĩyo nĩ tũgũkorwo tũgĩcokereria rĩngĩ tũthi na mbere na ikereka rĩa kerĩ rĩa mohoro matũra-inĩ, ndũgagĩthiĩ kũraihu. Maya nĩ mohoro ma Kameme TV. Mwiroreri nĩ ndakũgeithia, njĩtagwo wa Kabura Joseph, niĩ nĩ tha ndaiguĩrĩirwo, tiga nĩ tha ingĩrĩo kĩara-inĩ, onawe nĩ tha ũiguĩrĩirwo, ũngĩenda rwĩmbo rũu tiga nĩ tha rũtuĩke skiza thimũ-inĩ yaku, oya thimũ ũhihinye *811 502#, o rĩngĩ oya thimũ yaku ũhihinye *811 502#, rwĩmbo rũu nĩ rũkũingĩra thimũ-inĩ yaku. Thengio, ũrathimwo nĩ Ngai, onawe manotha waiguĩrĩirwo. Waigaya weru nĩgĩte mwene nĩ ũndũ wa tha cia mũmĩũmbi. Karibu anti. Kinuthia, kari we. Mani wa Njogu, kawagĩire gĩ-sponsor, twabutwo wĩra na nĩguo rĩnjoneire gũkũ. Niĩ ona ngiuma na gũkũ kũrora indo ciakwa. Kuma twabutwo wĩra, mbeca ciakwa ciothe ndacitwarire mũgũnda. Hai, mũgũnda ũrĩkũ? Niĩ gwitũ kamũgũnda kaigana ũũ, na mũthee anjĩrire kuga angĩkanyona. Kinuthia, ũkanga kuonie warie. Warie no theremu nĩ Gold Rock Land Limited. Tũrakũrehera mĩgũnda mĩnoru kũrĩa Malindi ĩrĩa ũngĩrĩma mĩanga, melons, mainabu o ndũmwe na kũrĩithia mahiũ. Mĩgũnda ĩno ĩrĩ ĩka 40 tukuma Malindi town. Kwĩna maĩ, sola na barabara nĩ nyue. Ĩka ĩmwe no ciringi 200,000, ĩka ithatũ nĩ ciringi 560 na ĩka ithano nĩ ciringi 910. Tũcerere Premier North Park Eastern Bypass hakuhĩ na Kamakis, na no ũhũre thimũ 0718 159 220 kana 0717 573 150. Gold Rock Land Limited, tuthereme hamwe. DJ MacD. Na rĩu nĩ tũcokete na mũrurumo mũnene
nigetha twanirire mawiko ma Jehova tuine horo wa thingu wake rekei tukunguire wega wake nigetha twanirire mawiko ma Jehova na twarie horo wa unene wa Ngai. DJ Mac D. Yitaragira nani PK kama uwa Karitei DJ Mac D Top Scratch Master ne o muthenya wa kiumia kwambĩrĩria thaa 5 nginya thaa 6 cia muthenya barabara-inĩ ya gũkũngũiya. Maya ni mohoro ma Kameme TV. Aya, thengio muno makiria tugacokereria oro ringi tuthi na mbere na mohoro maitu ma matura-ini na ngithoma ndumiriri ciaku mundu ugwitwo Nelson Wathigo urauga ndani sana. VG Peters asante sana. John Kamau urauga Firirida song trending niruo ruratigie ihinda-ini riri. Murio wa Nyaruai ni twakuigua wega muno makiria. Magi Macharia asante. Kinuthia John Kamau urauga ndani kabisa. Gabriel Kimani tugacokia ngatho. Magi Karuthengio muno. Jose Karanio Vakama tugacokia ngatho. Daniel Mutua uratwirira kuma Banana ruti ya 106. Thengio muno makiria thina mbere na gutwandikira ndumiriri ciaku kwitukira nenda-ini citu cia ukinyaniria. Tuthie emwe kwa emwe ginya county-ini ya Embu kuria mutumia omwe county-ini no ni ahuritwo ndosho ni athuri a muhiriga akiorio kuruta harika ni undu wa kurumia ithe wa muthuriwe Bara Kiundutho kumana na ciara kamuna ciara cia moko na kumutema kuguru. Lucy Wawira uria ni nyina wa ciana ithatu arerikana gwithara kuma mucii thutha wa kumenya athuri a muhiriga ni maretitie giikaro kwaririria ndeto eno. Mucii kwa Renson Jero county ya Embu dudu ya athuri a muhiriga icemanitie gutua cira uria ugumeire Lucy Wawira na muthuriwe Lucas Mugedi. Lucy Wawira agerete ngero ya mwaka thutha wa kuhura ithe wa muthuri Bara Kiundutho na kumutiga akihonia nguraro undu uria urakaritie athuri makiuga ni mugiro. Kuringana na aikari ti rimwe kana meri Wawira anahura ithe wa muthuriwe Bara ya ica ikuhi ikiumira thutha wa Wawira kugetha marigu maithe atari na rutha. Akithiro kwa huko akiwa mkwa kenga twaye ni agwita mundu ndo nini atarire wale mfiro wa tu ani kumutwe bali matwe mairi kale matatu bende tule Ngai bende tule njanji. Thutha wa kumenya athuri ni metitie giikaro gia kwaririria ndeto eno Wawira aretharire na gutiga muthuriwe agikaranga na make na thutha wa guthikiriria mateta ma aikari a itura riri athuri aya marakinyaniria ati ona Mugedi ari na mahitia ota ma mutumia wake kuona Bara ino igithie na mbere ndaigana guteithura ithe moko-ini ma mutumia wake tono ni muthiri muze binya amuna njara amutema kuguru na amuriba Bara ya murithire na akena coka akena toroka. Ningienda athuri aya wana mathie matikae gukinya mucii macoke megua ati kuria matinda gwekara makigwetaga kiugo Mugedi. Gwithikira kwa Mugedi na meciria maingi gutinagiria ahuru ndosho ya kuruta mburi ya mugoma ndosho otaino ikirumiririo mutumia wake na gwathwo ndakanarange mucii atahingitie watho uyu wa athuri kana aya eri manyitwo ni kirumi. Athuri ya make decision iyo ya mekwa ni mzee tondu aroneka kama irire aira mzee aturite amurumete na athuri aria mzee aretete nigetha uke maranirie nake mamegwithanie mucii matia mokora ni atorokire mauga ni marumira decision ya mzee ati agiuka gukwa gauka na ndwi agauka gukuna ndenge ya gwikaria athuri aya nthi uyu gutinde agakorwo ta ithoguo no we no agutena kiano we anaweza tupa wewe mbali riu
na agagotana kiano riu maundu maku ni uguo kwanja wokire kakue utai guku uyi mutana kuate waurire ni thoguo wage korwa taivo ugicoka guku ukethagiriria guku magona matirareka utonya. Athuri itura ona kuhanura uguo ni meranire gutigirira thayo ni wacokereria mucini uyu kumaga musene amame na wothie mwe uthondeke kiongo giaku athuria magauka ringo ava mauke methiririo ni mugendi wingi na no nginya twigure uria kwenda omenye giikaro giki kiratirihirwo na ndia na ona gutuika mugendi ni aretikaniirie na itua ria athuri kiuria ni kana we na mutumia wake ni mekuriha ndosho ino kana ca handu-ini ha Kameme TV njitagwo Ngina wa Wadiro. Mundu gwitwo Edward Njoroge wa Irimu urauga ucio mutumia ndamutigira kirumi ndakana kinye gwakwa. Sara Wanjiru urauga kiu ni kirumi direct. Aya Gladys Doya Ngoma onayo urauga kiu ni kirumi. Teresa Njeri ni mwakanu haya ndindaigwo guo agutinuka moko. Ko arauga ni mwaganu ndari igwo guo koguo mutumia ucio ni agutinika moko. Haya reke tume rugano-ini ru kuma kaunti-ini ya Embu tuthie kaunti-ini ya Nyeri kuria miti ya mirangi ni koretwo yageirwo kiene kwa ihinda iraya no hari Peter Gikiri kaunti-ini ino ya Nyeri muti wa murangi ukoretwo ari kiguni kuri we ari na uthunduri wa mwanya kuria arathondeka indo itiganite na mirangi na kindu kia mwanya athondekete ica ikuhi ni mwithikiri. Wahua Ngugi niwe wina ripoti ino. Matumaga furana pagi guku ni mucii na no kuo Peter Gikiri authagira ta ceceni ya uthondeki wa indo itiganite ta mithikiri iria thondekagwo na miti ya mirangi. Gikiri agatutariria uria ambiriirie gwaka mithikiri thutha wa kugio ni mwithikiri umwe uria agurirwo ni ithe kamwana kanini. Murangi hari guthondeka indo riu riria ndathondekire maithikiri ni ndathondekire frame yo na ngiona frame yo ni very strong ati ni frame ingituika ati no ikue uritu wa kilo 70 na ndingiunika. Gikiri uria na ritwa ringio ikaine tagwa togwaka akaga no ni athomithagia mbeu njithi guthaka mithako itiganite ya gukenia na kugegia andu kugerera mithikiri ino. Ica ikuhi Ngwani erigite guthondeka wheelchair iria hathondekete na mirangi mitheri na ni aratutariria haria akinyanirie wira uyu. Ta wheelchair ni ndiragerithie guthondeka giti kia wheelchair githondekete na murangi na ngageria ku minimize ati ndirahuthira mucumari muno ta uria ndirahuthira murangi kunyitithania joint-ini imwe cia giti kiu. Thina munene wa wira wake ukoretwo ari thoko kuna indo ciake aciendagia hindi ya monanio na utuika ica ikuhi ni atutariirie ati wira wake ni ucokete thina ikiro kinene umariria corona yaingirire guku bururi-ini. Indo na iria turathondeka tutirahota nginya imwe gukinyaniria guthondeka ni undu wa kwaga indo imwe turahuthira ta macini no murangi ndagika-ini ino uri na thoko kaingi nie njetagirira riria kwina exhibition kana ringi kwina show ta uria tuthiaga show ici cia agricultural show riu ni ndwaraga indo ciakwa kuu niguo ngahota guthi gucienderia kuu. Agatutariria ndarugamire haha kuona no areka uthuthuria na ica ikuhi aya kwamba nyumba yakitwo na miti ya mirangi. Ni ukoragwo uri na hinya kunika twina mirangi irakurio guku kana tugukuria guku thiini wa bururi uyu witu wa Kenya mirangi itari irima. Murangi ucio ni ukoragwo uri twitaga solid bamboo na murangi ucio ndukoragwo na irima. Akuona ingi mana mwirira uteithio ni oritie thirikari imuteithiririe kuna minista wa mbeu njithi na ukinyaniria Joe Mucheru hindi ya icera riake kaunti-ini ya Nyeri ni augire Ngwa ateithiririo no nginyagia umuthi gutiri uteithio ari amukira. Kaingi nie njetagirira riria kwina exhibition kana ringi kwina show ta uria tuthiaga show ici cia agricultural show riu ni ndwaraga indo ciakwa kuu niguo ngahota guthi gucienderia kuu no kuma mwaka ucio urathirire riria kwagire na covid exhibition ciothe ni ciahingirwo so ngigia na challenge nginya ngiremwo ni kwikaria uria ndireikaragia tene town
ngiumania na kuremwo ni kwirihira nginya nyumba tondu indo ciakwa ndahotaga gucienderia kuu show-ini nginya ria mwico girakinyirira handu ndiracoka ogicaki. Bururi ta wa Japan ica ikuhi ni uhimbiirie waki wa indo citiganite na mundurume uyu ni aratutariria muthenya wa mithenya hari na mwihoko ati ni akahota kwendia indo ciake bururi wa bururi wa Japan. Ngiribotera Kameme TV kuma kaunti ya Nyeri ni njitagwo Wahu wa Ngugi. Itura rekwa buru. Aya thengio muno makiria Wahu wa Ngugi ni undu wa riboti iyo ona tugagicokeria ngatho Peter Gikiri tukakimwendithiria kiera kiega wonjori-ini wake na muthenya wa mithenya ni agakorwo akiendi indo ciake mabururi maria angienda gukorwo akicienderia. Tutirihire hau ni tugukona mohoro mangi thaa 3 cia hwaini muguko mukinyitanira na kuria wa gicimo thiini wa mutamburuko wa mohoro thie na mbere na kwirora ceceni ya Kameme TV ni njitagwo Gathoni wa Ng'ang'a mutonthiriri na njira ya ciko etagwo Wanjiko wa Njuguna. Kameme TV, muthegi wa ruriri.